Ene ngari ici marauga mbathi ici cia SACCO ya Egerton ya University ikoretwo igikuwa thii na thogora wa thii na kumatiga magitangika. Ona kuri oguo ene matatu ici marauga mbathi ici itiandikithitio ire cia gukua muingi kuringana na ruhonge rwa TRB. Mbathi icio ciikirwo yero raini na cikorwo ciena SACCO ya Njoro raini kana Moro Bright ona kana niko kana bora tu ikuwe na yero raini na ikona SACCO tutikorwa nao. No angikorwo mbathi ndi gwikirwo yero raini ikwenderea guikara uguo ikarite na no iratukuira thi ndina mandu atutikwirana nao wega. Ene matatu aya morotete munene wa borithi cia traffic mwena wa Njoro na Naikuru makiuga mbathi ici ikoretwo ikiruta wira batagutacukia ikinya riothe ona thengia wacio gukorwo citari na maratathi ma ukui. Kindu kiria mareka ni kwenderithia ungumania ati ukiingira haria gate-ine no nginya urihe kindu kinini. Na ithuĩ taikaria area ino twauga tutigukira na tutigwetekera kuona wananchi aciarirwo area ino anake itu aria president arauga marute wira magithie na mbere kumira. Nimongereire kuga ati maabitha ya traffic nimakoretwo makirongoreria muno kuoya mahaki na gutiganiria mawira mao magwethana na ngari iria ikoretwo itakinyanirie mawatho mabarabara. Mbathi icio cirekwo comply kana ciehere barabara tuhote kuruta wira witu. Twambiriirie na motorbike na ni ciahingiriirio. Turacoka taxi nacio irahingiririo. Matatu itingigagira thiini na ni obatu maheaga gutwara student thiini na staff na tutingagira thiini. Ni turarigwo andu maumaga kuraihu makirehwo Egerton ino na ni ya community ati. Mwena wake Vice Chancellor wa thukuru ya Egerton Professor Rose Moya ni augite ati ni magiririe ngari cia muingi kuingiraga thukuru-ini uyu kumana na kuhauka kwa ugiteri cukuru-ini ucio no makiona ni wega magie na mbathi ciao. Kiribotera Kameme TV Getwo Marion wa Futi.